Mwaki uyu uri urerikana wambiriirie thaa 10 cia rucini utigite hathara ya mamilioni ma mbeca kuri onjoria kuona nyingi cia mbau ite na Itanda itwikire muhuka muira ngari cia thima mwaki igigekinya ina wakaca kugerera haha no kindu thaa 10 ndio ni hurirwo thimu ndakirwo uria kuhana no ndoka hatire undu ingi hatire kuhota tondu mwaki ni gukoretwo aingira muno. Matini wa mwena ni mwonjoria wa mbau na itina aroiga arokire haha thaa 11 gugikia na gutire kindu ona kimwe angihotire guthara ni uria mwaki ugutheremaga na njira nene. Yari na workshop igere na ciothe ni ciatuika cia kuheana mwaki ni ndirana itanda cia mahongane ndiakoretwo ndaita mbau cia ngiri magana na cikakorwo ciarutirwo wira koguo ni ndate makiri ma mbia nyingi muno. Aria megukinyete mwaki utanatherema Makiria mageririe kuhonokia itanda ici magicihuragia mwaki. Kurari furnitures, kurari machines, machineries cia guthondeka furnitures ici. Over 100 million nejo ni cia hia. Riu muingi wa Githurai hamwe na onjoria marenda thirikari yambike mihango ya gutafania uthuthuria wa ngero ino makiuga rĩrĩtirio rita rĩa mbere na gucinagwo o mweri wa 8. Sasa tungeomba serikali ifanye uchunguzi ndio tujue hata hii moto yetu imeanzia wapi. Na sasa pale tuko sasa si hatuna kitu, tumekuta vitu zetu na vitu tulikuwa tunajirea nazo zote zimeisha. Mimi kazi yangu hapa Githurai ni ya kujenga viti. Mimi ni fundi. Ni harahurudite magana madu nothe ni matwika kurirwo ni mawira. Kiria gitigitwo guku no mabati onjoria makirorera hathara iria mathiete magikwira mwaki ucio ni wakio wakirio. Makiria andu ngiri imwe aria maremathagira mutu wao kugerera wira uyu wa mbau matigitwo magitara hathara gukuru makiuria thirikari guthagania uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjiko wa Kimani.